Kwa ihinda iraya arĩmi gĩcigo-inĩ gĩa Gĩbĩbĩri kauntĩ-inĩ ya Nyandarua makoretwo mehokete ũrĩmi wa waru, mboga na minji, ũrĩmi ũrĩa kaingĩ ũthingithagio nĩ ũndũ wa heho hamwe na mĩmera ĩno kũgũmĩrwo nĩ mĩrimũ ngũrani, ũndũ ũrĩa ũtigaga arĩmi magĩtara hathara. No rĩu kũrĩ na mũmera ũngĩ wonekete kwagĩrĩrwo nĩ tĩri na rĩera rĩa mwena ũyũ. Kĩrĩa kĩrakenia arĩmi gũkũ nĩ atĩ mũmera ũyũ wa sugar beet ndũrabatara mĩtaratara mĩingĩ ya kũũramata. Kamau Komũ kuma Tũraca nĩ aratũtarĩria ũrĩmi wa mũmera ũyũ. Ũrĩmi ũyũ wa nyamũ ĩno nĩ ũrĩmi mwerũ na nĩ tuonete nĩ mwega tondũ nĩ ĩraciara mũno na ĩkagĩra na ĩgakorwo ĩkĩoneka ĩna riri mwega ona kĩndũ kĩu ona kĩ mũgũnda ũkona gĩtirĩ na mathĩna maingĩ na nĩ kĩndũ kĩna mbia tondũ kũringana na ũrĩa tũrerwo tũkũgũrĩrwo nĩ tũrona nĩ tũkuona kanyamũ. Komũ oigĩte baita ĩrĩa arona na mũmera ũyũ nĩ nene amu nĩ ũrathondeka cukari, ndawa gatagatĩ-inĩ ka indo ingĩ. Ĩno nĩ nyamũ ĩna maũndũ maingĩ, nĩ ĩrauma ithano, nĩ ĩrauma kĩndũ gĩgwĩtwo irio cia ng'ombe, na nĩ ĩrauma nyeni, nĩyo ĩna protein ĩrĩa nyingĩ biũ thĩinĩ wa mwĩrĩ. Mũndũ akĩrĩa, nĩyo nyeni ĩrĩa njega biũ na ĩ cama. Sugar beet nĩ mũmera ũkũraga ta karati na ũkoragwo ũrĩ wa mĩthemba ĩĩrĩ wa rangi mũtune na ũcio ũngĩ wa rangi mwerũ na mathangũ maguo mahana ta ma thibinanji na mũmera ũyũ woyaga ihinda rĩa mĩeri ĩna gũkũra na ũndũ ũrĩa ũrakenia aikari mũno mwena ũyũ nĩ kũgathĩkwo gwa kĩganda gĩa gũthĩa mũmera ũyũ mwena wa mĩharatĩ kũrĩa marĩendagia thutha wa kũgetha. Ĩno ndĩrĩ na mburũka, mũrakorwo na contract na kĩganda, ũkĩhanda nĩ ũramenya ngagũrĩrwo kiro mbeca cigana, koguo tũkona ta ĩngĩkorwo ĩna baida. Ma factory maingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ta Coca-Cola, ta breweries, maita maingĩ matihũthagĩra cukari wa igwa, mahũthagĩra cukari ũrĩa umanaga na sugar beets. Na tondũ nĩ kũ import ma importaga, na gũkũ product ĩyo nĩ ĩragĩra, tũrabatara o gũ-support nĩ thirikari ta andũ a Nyandarua. Gavana akĩaria Badirisha augĩte ihinda rĩrĩ arĩmi nĩ marĩmĩte makĩria ma eka 30,000 akiuga he bata thirikari nene ĩhũre njeki arĩmi aya nĩguo mahote kũrĩma mũmera ũyũ amu no ũteithie kũhũrana na ũnyihu wa cukari. Bũrũri ũyũ witũ wa Kenya nĩ ũkoretwo ũgomeirwo mũno nĩ wagi wa cukari, tũgatuĩka a kũhũthĩra mbeca nyingĩ mũno cia bũrũri kũ import ũhoro wa cukari. Nĩ ndĩreciria korwo no tũnyitane na thirikari nene na ithuĩ tũteithĩrĩrie arĩmi hasa a Nyandarua kũrĩa cukari mbegũ ĩno ĩrakũra wega no tũ solve problem ĩyo. Na nĩ ngwenda gũkĩra arĩmi nĩ nyuma kũrĩa factory yakĩtwo kũrĩa mĩharatĩ na factory ĩho na nĩ njake na nĩ njega ĩtigĩtio thitima. Oho Badirisha nĩeranĩire gũteithia arĩmi aya na njĩra itiganĩte na makĩria gũtũma maabitha a ũrĩmi mwena ũyũ nĩguo gũteithia arĩmi aya na gĩthomo makĩria gĩa kũramata mũmera ũyũ. Ũnyitanĩri wa arĩmi na thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩguo gũcũngĩrĩria ũrĩmi ũyũ mwerũ gũkorwo ũgĩtherema thĩinĩ wa kaunti ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Tũraca thĩinĩ wa gĩcigo mbunge gĩa Gĩbĩbĩri kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.